Ngatho cia mwanya ni mwihoko wakwa ni watindia thayo na miaraho yaku yuma miega riu ni cihanda thaa 10 na ndiha niguo ngorwo ngikumenyithia mohoro ma matemo ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia na tukiambiriria President William Ruto ni aruguritie mubango wa kurihira andu matanyihire milioni 2.2 aria matehotete marihi morigitani rungu rwa mubango wa SHA augete Mukenya o wothe ari na kihoto kia kwamukira urigitani wa gikiro kia iguru miario iria aritie mucemanio-ini wake na anyitite miaruho hongerwo gima wa mwire thingiraini wa iregi. Vile tunalipia leo, we are paying for 558,000 households, that translates into 2.2 million individuals. Let me also comment that you can go to any hospital. Sasa tuko na mahospitali 9,000. Hiyo hospitali 9,000, any of those hospitals, you can now go to any of the hospitals with your, today with your SHIF membership, and you can access any facility and any service. And this program is firmly Turio hau ginyagia riu andu milioni 26.4 nio meyandikithitie na mubango wa urigitani wa SHA muoroto uri gukinyaria andu milioni 30 guikinyiria Dithemba mwaka uyu na andu angi milioni 45 magitanywo gukorwo makiyandikithia tugitiriha mwaka wa 2026. Munini wa President Kithure Kindiki agiukirira uria wari munini wa President Rigathi Gachagua akiuga wira wake no uteti utari na kiguni wa kuhurana na mutaratara uyu wa urigitani wa SHA. Kindiki augete thirikari iri na mubango wa kugacirithia orondumwe gukinyaniria mabataro ma ateithiriria arwaru CHPs aria makoretwo makigika mahinda kwa mahinda guku bururi-ini. Kindiki aroiga ministry ya ugima wa mwiri ni ihotorete kuhinga thibitari iria ciothe ikoretwo ikiruta wira sitakinyirie ikiro na kuria ikoretwo ikiamukira kigina kuma kuri thirikari. Dealing with the healthcare workers issues hata zenu kama CHPs, we are looking at what else we need to do for you as CHPs. Kwa sababu nyinyi ndio mnaenda pale, ndio mna nini huku daktari akipeana prescription, nyinyi ndio mnaenda kufuatilia ule mgonjwa kama anakunywa dawa zake vile daktari amesema. Hiyo ni kazi, si kazi? Ama namna gani? Kuna mwingine daktari amemwambia wewe usikule this type of food, usikule hii chakula, uwe unakula hii na hii dawa, ukunywe mara 2 kwa siku, mara 3 kwa siku. Mtu wa kufuatilia kila siku religiously. Na ripoti yake hagukirite kihatauni-ini ya Kanorero gicigo-ini kia ubunge gia Kangima guku ni kaunti-ini ya Murang'a thutha wa mutumia umwe kuraga ciana ciake igiri na njira ya gucithecanga na kahiu guku ga gatatu ona kugagitigwo na nguraro njuru o cia guthecwo na kahiu. Na toria Victor Kinuthia aratariria mutumia uyu onake no ethecangire mbere ya kuheana kuri maabitha a borithi. Tauni-ini ya Kanorero gicigo-ini kia ubunge gia Kangima utuku wa gukia umuthi niguo giko giki kia magigi gitabanirio. Mutumia omwokirire na kwambiriria guthecanga ciana ciake na kahiu igiri igikua hau na kamwe gakihonoka gikuo ciarera kuria karamukira urigitani thibitari-ini wa Murang'a level 5. Ninjiguire mundu uranjita murango ndaigua ku ndaigua maina ndokira ndamuria niki ajira ciana ciaku cia uthi woyo thike no anyita ajirira ogwe korido. Mutumia uyu thutha wa kugera ngero eno acokire kwineana kuri maabitha borithi ona kiario na nguraro cia gwithecanga na kahiu kau. Korido ni ndinatengerania nake tondu haria ciana ciuma ri ta na agaikorukia handu kioro-ini. Kuringana na muthuriwe mutumia uyu akoretwo akimwikwira gukorwo na andu gwingi nja wa kihiko. Ni ajira ogwari ni ndiatindire tukibizana nake ona tutiakararanirie ona tikei kana turia tumia aya nini metikire ona mundu kuhoya uhoro ati hi muthuri ni ubanite kana ekite atia matige tono mundu ni ahenagio ageka higiko agacoka kwirira thutha-ini. Ni giko gikumithitio na njira nene ni aikari aria moritie andu aria me ihiko-ini kwaranagiria na kuhoyaga motaro riria kihiko kiao kiagumirwo ni mathingithingi.
Ingĩenda mahoekerera muno makeria. Uruto ndu waigua kanorero tene tuigua kundu kungi no riu uri guku gwitu na no tuhoe tukanoneke hindi ingi. Nake mwiki wa giko kiu ri ndakiri moko-ini ma thirikari tutire no ndungithi tungiuga we niwe witwirire matua macio. Riu ithe wa ciana ici ni akaire andu a wendi mwega kumuteithiriria guthika ciana ici igiri na kurihira karia ge thibitari na guteithio ria ngirugamia ringi. Riu murigo uria ni ndinaguo ni atiriri ciana ciakwa ni ciakwa igiri. Ciana ciakwa ni cioragwo igiri. Riu ta baba ciana icio ri ngwambiriria naku. Ningihoya tu o uteithio ngimenya uria ciana ciakwa ikuhurukio. Tondu already nona ciana ni ikuie. Na Ngai ni ena hinya ni andigeria umwe. Ngiribotera Inooro TV kuma Kanorero Kangema kaunti ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Tukihugukira ingi, Minister wa Ukui Davis Chilchir augete thirikari ni irambika mutaratara wa kuhura matereba na atwarithia nduthi faini ya hau riria manyitwo na mahitia barabara-ini. Chilchir augete ikinya riri ni rikurehe uigiririku barabara-ini kuona mitino ni ongererekete na gikiro kinene bururi-ini. Riboti cironania ati makiria ma andu 3,000 ni makuite mitino-ini ya barabara kuma kiambiririo-ini kia mwaka uyu nginyagia mweri uyu wa kenda. Aritie ari mwena wa Mombasa kigomano-ini kiria kirehete hamwe anyitite mihonge-ini cia ukui. We are working on an instant fine system that brings together the NTSA as the enforcer, the manager of the Traffic Act, brings the implementation of the Traffic Act, which is the national traffic, the police, and the judiciary to really see how to work together. We are in the final stages. We will be looking at a cabinet memo that addresses how we will, even the revenues that are paid in are basically in what you call appropriation in aid, how that revenue is shared between the agencies implementing the instant fines. As a ministry, we are determined to leverage on technology, and that is why we want to roll out several regulations that my CS will do so within the course of this month, that will look at the issue of motor vehicle inspection, that will look at the issue of leveraging on technology, including the use of telematics for both commercial service vehicles and school transportation, and will also look into the na aikari itura ria Butitia na Ntwambui guku ni igembe ya muhuro ni matetete itua ria ruhonge rwa kurira nyamu cia githaka KWS ni kiria maugite ni kwaga kumariha hathara iria matungitio ni njogu migunda-ini yao. Ona thengia wa President Ruto gucera mwena ucio mweri-ini wa gatano mwaka uyu kuria athanire mariho muigana wa ciringi milioni 950 undu ucio nduri urakinyanirio. Aikari aya maugite gukoretwo na muthutukanio kuona kwa ihinda ria mieri ina riu makoretwo magithie wabici-ini cia KWS mwena uyu o muthenya magitungio na ciiraniro njeru cia kugia na wetereri ona thengia wa gukorwo ni kuri amwe gatagati kao mamukirite marihi maya. Riu ni moritie thirikari nene oro undu mwe na mutongoria wa bururi William Ruto kumateithiriria na niguo marihwo hathara eno. Na maofisa ya NWS walikuja na wakatupika pisa ndani ya mashamba yetu na wakaangalia vile wameweka hata nini kwa mashamba hiyo ndovu. Sasa tuliahindiwa kulipwa. Rais akakuja akatoa pesa yetu na 50. Hakuna kitu tumewahi kupata. Ile tarehe 26 rais wetu wa Jamhuri ya Kenya Samuel William Ruto amepika huku Murera na tulikuwa na yeye. Wakati alikuja alitoa 950 million na akasema watu waliokufiwa na watu wa ndovu, watu waliokuliwa masamba yao wafindiwe na ishi pesa. William Samuel Ruto, ulikuja we mwenyewe moja kwa moja bila kutumwa ni mtu au kutumwa, ukatoa indi pesa na mimi nikaona cheki. President wetu, kama umesema umekuja kutuahidi wewe mwenyewe,
tunakulaumu na tunajua wewe ulifanya ulitenda kitendo nikaona na macho hiyo cheki. Sasa chukuma wale watu wanachukua pesa yetu itoke na sisi tutashukuru. Arimi aria makoretwo makirima indo cia kwendio nja wa bururi ta matunda ma makorobia gatagati-ini ka indo ingi riu ni marikoragwo makiamukira mathomo ma mwanya megie kugacirithia urimi uyu na nigetha gutigirira ati magetha mao ni makirathi kia iguru. Mathomo maya maritabanagirio thiini wa ceceni ya thirikari ya Karo Thika toria Moses Ngigi aratariria. Kumana na muhinga wa thoko cia kimabũrũri kuria magetha mamwe ma gũkũ Kenya maregagwo kumana na gukorwo matakinyanĩire ikĩro. Riu ruhonge rwa Karo Thika nĩ rwambĩrĩirie gũthomithia arĩmi hamwe na endia a magetha maya nja wa bũrũri uria mabatie kurima, kugetha na kuharĩrĩria indo cia kwendio nja wa bũrũri. We would like to train and capacity build both the career side of the business and also the business owners on quality, on pests and diseases, on using of plant protection products, disease detection, and every technical aspect, including post-harvest handling. So we're here basically because we like to launch a business plan that has been that we have developed through a support of our partner import promotion desk, and also be able to roll out what we call a training. Dunia inaenda upande wa technology na utapata vijana wengi ule ukulima tulikuwa nao wa kitambo ulikuwa ule rudimentary. So tunataka wakulima waanze kuinvest kwa technology. Kwa mfano unaona technology kama huyu mzee anafanya hapa na inalipa. Hizo ndio sababu wana SETI Academy. Vijana waweze kupata ujuzi. Endia a makorobia nja wa bũrũri matongoretio ni Wanjohi wa Mũkuria makiuga rĩrĩa matunda mao maregwo kumana na kwaga gũkinyanĩria ikĩro, hathara ĩtirũkaga nginyagia kwĩ mũrĩmi. Gũtua matunda kana mutware matunda matarĩ mega mena mĩrimũ ni mathia maka reject. In fact moigaga wana wakinya mũrigo kũrĩa mũrigo gũkorwo tarĩ mwega we nĩ woreha garama ya kũthũkia. The cost comes to you directly when exporter. In fact nake exporter tondũ maita maingĩ matiko marĩhĩte aggregator nake aggregator at the back part onake nĩ aumiaga tondũ exporter areka kũrĩhwo rĩ na nengerirwo mũrigo nĩ aggregator rĩ nake gũkĩrĩha aggregator nake. So it ends up nake aggregator ekohe na kaũndũ te kũhingĩtie na kũrĩa icagi na kũrĩa mĩgũnda-inĩ maybe ndekũrĩte transport kana maybe nyaratigĩtie thiri mũnini wa mũrĩmi onake ndekũhota kũrĩha. Koguo issue ĩno ya quality rĩ is very important tũtigeta kũhota kũmĩ-avoid. Thirikari ya Kenya ĩkĩgathĩrĩrio nĩ gwĩkĩrĩra ndawa imwe cia ũrĩmi mĩkana amu nĩ cirakoretwo cigĩcangĩra harĩ gũthũkia wagĩrĩru wa magetha. As I mentioned, our regulations are more stringent and stringent. There are maximum residual level of pesticides that are tolerated into agricultural products imported into Europe. Sometimes there are rejection because we notice that there are residues of pesticides that exceed this level. Sometimes this level is so low that indeed it is better just to ban a certain pesticides and find alternatives. So certainly the move of your government to ban certain pesticides goes in the right direction. Now, of course, the challenge is to find alternatives. And for this, we have to work all together. Ino ni ceceni ya Inoro TV Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Na thutha wa riboti ya Ngigi kuma mwena ucio wa Thika hau no tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra agaturumo mohoro ma matemo no ririkana wona cihanda thaa